Asante, please be seated. Tafadhali tuketi. Rafiki yangu Bishop JJ Gitahi, your wife, your pastor, church, I'm happy and delighted to be in the house of sacrifices. Mimi na mke wangu tumeshukuru sana kupata nafasi kuja ibada hapa kanisani na tumefurahia sana, and we have truly been blessed. Bishop, your sermon was spot on. Na nitwaradhi muno na twakena muno uikarania na inywe githomo na mungitwitikiria ntuliuka ringi na ringi na ringi. Bishop and his family are our friends, and the last time we were together is when they were in tears, and we said we'll come in better times. Na sisi ile tumekuja ndio na sisi tuko na matatizo. So gaino mahinda mothe na juge Bishop ni twakena muno ni githomo na ciugo ciaku ni cia tuhutia ngoro citu na watunyitia mburiki cia ngoro tuliegega gukirura tuma tugiuka. Yedi kwenda kwaria maundu maingi ndiraugire tukire na ndauga tukire to turiguoya mugikuya ugaga haria rukireire ri niho ruriki na mugikuyu ndari mundu mukigu o mugikuyu cia agacoka kauga mukungi akorire u aigua muthuri ungi auga haria uga no ithuĩ twarĩ kuo ithuĩ tũtirĩ akĩgu nĩ thayũ twendete tondũ indo iria nyingĩ ciĩ bũrũri ũyũ nĩ citũ na bũrũri ũyũ gũtirĩ handũ tũtarĩ na niĩ ndĩ mũtongoria no nginya ngorwo ndĩ mũndũ responsible. Gutire hindi ndingĩenda kuruta mwerekera kana mĩario ĩngĩkĩra andũ aitũ hatĩka-inĩ. Wenda andũ aitũ maikare na thayũ kũrĩa guothe marĩ. Andũ arĩa marĩ Mombatha maikare na thayũ, arĩa marĩ Eldoret maikare na thayũ, arĩa marĩ Londiani maikare na thayũ, arĩa marĩ Loitoktok kũu kwa Parashina maikare na thayũ. Mathũkũme tondũ mathire gũcaria wariĩ na gucaria indo na indo itingĩmathwo kwĩna ngũĩ. Koguo nĩ interest itũ ta nyũmba hĩndĩ ciothe bũrũri ũyũ ũkoragwo wĩna thayũ na bũrũri ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ngũĩ kana ngahĩha atĩ tondũ Rigathi wa Gachagua ndarĩ gĩtĩ-inĩ. No nginya twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno itũ na ciana citũ na ciana ciao na bũrũri ũyũ witũ. Ithuĩ tũthuranaga
ntukoragwo na uge munene muno ithurano-ini ni undu wa uria tuigana uria Ngai atumbire na uingi witu wenda ciana ici cia majenzi ciothe muciere cioe kibandi nimuguciira cioe ki na kura ni continuous exercise haria ofisi ya IBC ya consistency alama toete kura muthie na mbere na kuoya kura undu kura ni ongo itu ta nyumba na twaheirwo uingi ni Ngai o uguo buri agituiguira tha na ni undu wa tha ciake no kio nginya wathie kamiti no ithu aingi katiguo wathie mochare no ithu ki woka makanitha no ithu ki koguo tuthie na mbere na kwiyandikithia atukire ni ndirakena muno ndaigua ni muraraniria mukirite gutire andu makirite ni kwanirira mataranirira no miario no irathie na mbere na ki muthie na mbere na kwaraniria no uria wothe muraria ni ndiraigua no uria muraria ni urangenia turohegire katucinohega turi ogi katutiri ogi turohegire muno na ni turikaraga tukimenyagirira tugithura arata na uria turikaranagia nao na muno rĩngĩ yura gekiaga gũtirĩ mũndũ tũgetĩkia ithuĩ tũrĩtĩkagia Ngai ũrĩa ũrĩ kĩ nĩtũrekunyire kĩ atĩ rĩngĩ yura gekiaga tũrĩtĩkagia Ngai ũrĩa ũrĩ kĩ aya angĩ tũrĩikaranagia nao ũrĩa maikarĩte makũra maitho tũgakũra na muno twendane na tuiguanire tha tuona umwe witu ina biashara yake igithie thi aikorwo no mumunyitirire nigetha rugame mukamunyitirira kei twendane no ni ndirakena tondu andu aya kawaida aya maihire gukanitha uyu othe niega ni mendanite turonire kiundu kiratumakia ati andu magiona mbeca no mendie ngenya nyina wao mundu a senior citizen who came to see me, I will not say her name, she told me, looking at our people, they can even sell their mother if the price is right. Adwasio the moi ni muramonire mwandike handu takabukuini kara kairia no gikeno giakwa ni atiriri over and above oro kunyaniri nyumba ino itu uturaga guo nginya hindi ya twarogera wiyathi kuri andu mendagia ria ngikwe muthungu no munyaka witu andu acio akunyaniri hari andu ngiri imwe makoragwo mari eri na koguo ri hindi ciothe no tuhotanaga koguo atongoria aria maronanirie ni mendete nyumba ino itu taya twina haha mumanyitirire na mumatirire na mahoya ithuĩ turamenirwo ni kwaria ndeto ciama no ithuĩ tukauga twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndeto ciama nĩcio itũraga na nginya kĩrĩkanĩro nĩgĩtwĩrĩte the truth shall set you free. He maũndũ maingĩ mũno twereire mama mboga kwĩ mũndũ mũgwetaga rĩu kwĩ mũndũ mũgwetaga mũndũ wa boda kwĩ mũndũ mũgwetaga rĩu rĩ niĩ ndĩrakenire mũno nĩ igoti kuga atĩrĩrĩ
thitango imwe ndirareheirwo senate ni atiriri Rigathi wa Gachagua ri ni areganite na president na akaregana na thirikari tondu arauga andu matigatharirio thirikari yugite matharirio na Rigathi wa Gachagua arauga andu acio matanatharirio ri mabe maheo compensation ngiuge yo thitango ndetikira iyo ndigukana tondu ni uhoro wa ma kamwendaga ngane ngiuga ithuĩ president William Ruto nanie twerire andu gutire hindi magatharirio matari haha guthie twoya thirikari riu riria thirikari iria twaheirwo yaugire andu matharirio ri ngirwo nugamirire uhoro ucio ri ngiremwo ngiuga ndaremwo to nie ndi mundu nie nguthie guthariria andu acio ndimere atia na nindahingurire kanua ngemera ndikamathariria riu ndiraiguire igoti ni riraugire andu acio maheo mbeca ciao which means thitango ĩyo nĩrakĩgũire tondu uria ndiragugaga no igoti rirekire atia thitango ĩngĩ Rigathi wa Gachagua nĩ araingĩrĩra wĩra wa thirikari ya Nairobi kuga andu matikaingatwo marigiti tondu nĩkuo matũraga mĩaka 50 matwarwo Kangundo ngĩkĩũria andu maikarĩte handũ mĩaka 50 ri Kangundo nĩ makũmenya naku ĩyo yarĩ thitango ĩngĩ ya kuga atĩ ti wega kũruta andu marigiti matabangĩirwo ũrĩa magũthiĩ na mambe marĩrio ona mekwo counseling tondu ndũngĩruta wĩra mũndũ handũ aikarĩte mĩaka 50 ũmũtware handũ herũ ũtambĩte kũmwĩka counseling na wambe waranĩrie nake ũgĩtuĩka macio nyingĩ nĩ mahĩtia mangĩ nĩ aingĩrĩire wĩra wa county kuga njohi njũraganie hũranwo nayo na ndawa cia kũrebia ĩyo ningĩ yarĩ thitango rĩu warora thitango iria mwana ũyũ wanyu athitangĩirwo rĩ nĩ kũrũgama na andũ na kũrũgama na kĩhoto tũgakiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ thĩna andũ nĩ mathiĩ na mbere marute wĩra no kĩhoto kĩa andũ kĩmenyererwo na kĩrĩa werĩire andũ ũhingie na andũ acio gũtirĩ kũndũ mathiĩte marĩ o kũndũ kũrĩkũ koguo no ũkamakora na gũtirĩ kũndũ mathiĩte rĩu andũ makĩrwo atĩ nĩ akĩriganĩro ĩ ngoria kana nĩ Agĩkũyũ arĩa njũĩ kana nĩ angĩ maũndũ marĩa Mũgĩkũyũ ekirwo nĩ mũthũngũ ndarĩ ariganĩrwo marĩa ekirwo nĩ Moi mĩaka 24 ndarĩ eka atĩa no maya makũriganĩra kweri inyuĩ mũkire na nĩ ndaugire piũ ngĩigua ndũngĩhota gũkira rĩ ndũine if you cannot contain yourself express yourself in song and dance and that's who we are as a people. So I want to say ourselves, we have no bitterness with anybody. What we want is a peaceful country. Na kahinda no wao gĩkinya nĩ gũkĩmwĩra nĩ ndĩraria na andũ a biacara nĩ ndĩraria na professionals nĩ tũracira na cira nĩ ũrathiĩ wega kahinda gakinya nĩ tũkũmwĩra twacira tuona ũũ na ithuĩ mũtũrĩre ũrĩa muona nĩgetha twĩbange na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha rĩngĩ iura igima rĩrĩa tũrĩ hau nĩ hega nĩ mũkũhe kahinda rĩ tondũ cira wa nyũmba ĩno itũ ndũkwenda kũhanyũkio ta mũithikiri wa kũiywo kwenda kũcirwo kahora nĩgetha rĩngĩ ona makanitha nĩ ndĩraigua mũkiuga kwĩ handũ mwehĩngĩcire ona inyuĩ mũthiĩ na mbere na gũcira nĩgetha mũthenya ũngĩ mũtige kũrĩ handũ harĩkũ nĩ andũ aingĩ mũno mareyũria ciũria haha
kuo nie njuge ni ndakena muno muthie na mbere na kuhoera bururi uyu muthie na mbere na gutuhoera na bururi uyu witu ni mwega na Ngai ni atwendete na ni ndakena ni roho uria wi kanitha uyu. We are very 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 grateful. Atongoria mutiuke tuine karwimbo kamwe ithe mutiu handu wa kwaria tuine tiga wari mwena wakwa ungitwikirira haria screen-ini ri twarikia kaukai tuine na nyina Gachagua kana ni ukugeithia andu aya twarikia kuina aya tiga wari mwena wako kinduirira ucia ngoro yakwa nicigiahotire Mukwenda kugeithia ni nyina Gachagua kaidetu gaka tuikarite na miaka 30 na kindu amona gatire nginya ruhara handu ndakarutirwo na guku Murang'a ndari hakiwe kuninirwo kuna irima gwiciria ndiuka ni DK kana Kamaru aina gaka kwa ndari gutire ki gutire irima kaikarite na ni wega miaka yothe na akanjiarira na akanderera ihe nene na akanyitira hindi ciothe na ni njokageria Ngai ngatho tondu niwe mutirima wakwa na ni arutite wira munene muno wa boy child na turoria andu a Kenya mamu support ni undu wa ciana citu
iria iranyuaga njohi njoragani ndirahuranaga na njohi iyo na cio ciana iria ithukite igakiria njano akoya agaciika rehabilitation ati riu yo mune thitango twathitangitwo na yate ne tuhititie ya kuhonokia ciana citu na ndarora ndeto icio ni tondu ciana iria nyingi muno ciari affected ni cia nyumba iriku na ni turakemoria njohi iyo turahuranite nayo matikareke coke onoko tutire wira-ini. Please tunauliza tu kwa heshima ya kwamba kazi ambaye Rigathi Gachagua alifanya ya kupigana na pombe haramu na madawa za kulevya akisaidiana na mke wake ya kuwasaidia wale watoto wamezidiwa, hata kama hatuko ofisi, itakuwa heshima kwa Wakenya hiyo kazi iendelee. Tusikubali hiyo pombe irudi, tusikubali madawa irudi, kwa sababu hawa ni watoto wa Kenya na ni kesho yetu, na hao vijana ndio tegemeo letu. Hiyo tunaomba tu kwa heshima kwa serikali yetu tukufu ya kwamba